Igongona-inĩ rĩa kugira ũhoro na Nzo wa Ngeci ũrĩa nĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina na Rigathi Gachagua mũtigairĩ Jackson Reriani nĩkuo mũtongoria wa DCP eranĩire kũnyitithania bamĩrĩ yao rĩrĩ ĩgũmĩirwo nĩ makũmbĩ ma kĩũteti kumana na ũgai wa indo cia mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ gavana wa Nyeri. Families, we always must stay together, and I would fight very hard to make sure that outsiders don't divide our family. Even those family members who can be used, we'll give them and try to talk to them, to ask them that we stay together united as a family, and not to be used to give false testimony against their kin, because those people doing so do not mean well for the family. Rigathi atetirithitie ndegwĩtĩkĩria thũ ciake cia kĩũteti kana mũndũ o wothe kwahũrania nyũmba nene ya Gachagua. When my late brother had challenges as governor of Nyeri and the MCAs and MPs were fighting him, I fought for him with my life because he was my brother. You must defend family, and that is what people should do. Ikireka-inĩ o rĩu orĩtie bamĩrĩ cia gĩtarũ kĩa Mt.Kenya gũikara ciendane kuona gũtirĩ ũngĩhota kũitigithũkania rĩrĩa iraria na mũgambo ũmwe. As I'm uniting our community, I want to unite families, because strong families mean strong communities. And unless we have strong families, we can't have strong communities. And we want white families to be careful. That character, God Ruto, we know him. He doesn't mean good for anybody. He's such a user. He used me to be president, then he threw me out. So when families agree to be misused by him to cause conflict and confusion within the family, he's just using you. You get rid of you, he doesn't need you. He's a terrible person. Rigathi oigĩte bamĩrĩ cikaranagia hamwe ikendana igatuithania ngarari gũtarĩ bara na ikaiga thiri hamwe amuka gũtũika mũciĩ gatihakagwo ageni. Because when things become very difficult, your last line of defense is the family. Let's love one another and stay together. Mũtongoria wa DCP atetirithitie president ndangĩhota kũmũmenithania na mũingĩ kuona Kenya nĩ mamũĩ wega na nĩ moĩ kĩrĩa arũgamagĩrĩra. Huwezi toa Rigathi Gachagua kwa roho za Wakenya. Wakenya wamempenda sana kwa sababu ya kuongea ukweli na kupigania haki ya wanyonge, na mimi nitaendelea. Ndio umeona hata sasa ile wameleta hiyo upusi, tumeua sijui wasichana, sijui tumenyakua mali ya watoto yatima, sijui ya nani. Hakuna mtu anasikiza hiyo ujinga, because people know us. They know who we are. They know the kind of our character, our integrity. No athiĩte na mbere gũikia mĩgwĩ mĩrũrũ ya kĩũteti kũrĩ thirikari akiuga maabitha anene thirikari-inĩ nĩo marabanga ikundi cia nyanake gũtharĩkĩra atongoria a mũng'ethanĩro na gũthararia mĩcemanio. Nimeshitaki yeye jana kwa William Ruto, lakini ni kibarua ya bure nilikuwa nafanya kwa sababu mwenye kumtuma ni Ruto. Sasa hata jioni ndio nikajiuliza, wewe Rigiji, kwani umechanganyikiwa? Utashitaki Kimani Ichung'wa namna gani kwa William Ruto? Na William Ruto ndio amempatia pe. Rigathi orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja kũruta wĩra ũrĩa athukĩirwo gũtarĩ gwathwo ũrĩa egwĩka nĩ ateti. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.